ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũthoni wa Kĩrumba nĩ atigĩte andũ na ciũria nyingĩ mweri ũyũ wa Oktoba na nginyagia mweri mũhĩtũku wa Septemba thutha wake gũkorwo agĩikia mbica nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, na nĩ mbica iria itũmĩte andũ matigwo mamakĩte na angĩ magĩtigwo na ciũria nyingĩ. Mũthoni nĩ mũmemerekia wa redio ya Kameme thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Canjamũka ĩrĩa mekaga na Mũthee Kĩhenjo na angĩ tũmũĩ Kizangira, na nĩ nyina wa kana kamwe ga kahĩ. Na ta ũrĩa twanakorwo tũgĩtaũkwo kũhĩtũkĩra show ĩyo yao na Kizangira, Mũthoni ti mũhiku na twanaigua Mũthee Kĩhenjo akĩjoke ũhoro wĩgiĩ ũhiki wa Mũthoni na nginyagia ũhiki wa mzima mzima. Kĩhenjo jokingly akiuga erĩ matikahika na ihiko korwo nĩ makahika ihiko ciao igakorwo na kĩũndũ jokingly. Leti maũndũ nĩ maronekana gũcenjia kũhĩtũkĩra mbica iria Mũthoni akoretwo agĩkĩra nenda-inĩ ciake, na nĩ ekĩrĩte gabica gaka harĩ bũrũri wa Dubai, na mbica-inĩ ĩno agĩkorwo agĩkĩra caption ya Mbete na rũri rwa wendo. At that time arĩa mathikagĩrĩria redio ya Kameme makĩria show ĩyo ya Canjamũka, Mũthoni was off air na ũrĩa wakoragwo mũnyitĩrĩire nĩ mzima mzima ota mũtugo rĩrĩa Mũthoni atarĩ show. Na thutha wake gũikia mbica ĩno, a lot of her fans nĩ makorirwo makĩmwendera wega na angĩ magĩkorwo magĩtaũkwo atĩ kwĩna mũndũ thĩinĩ wa ndũgũ ya kĩwendo na Mũthoni na ũrĩa ũrenda gũkorwo akĩhikia Mũthoni. Nĩ ndeto Mũthoni atakorirwo agĩkĩra mũkonde na ndarĩ aria, na thutha nginya wa arũmĩrĩri ake gũkorwo makĩenda ataũre makĩria kuhusu mbica ĩyo na ga caption kau, Mũthoni arĩ wa gũkira na ndakorirwo akiuga atĩa kana atĩa. Mũthoni nĩ akorirwo akĩrekereria mbica just this week ĩno marĩ na Kizangira agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ show ĩyo ya Canjamũka, na followers ake nĩ makorirwo magĩthoma a lot into mbica ĩno ĩrĩa Mũthoni ekĩrĩte top ya rangi wa yellow ĩna mĩkararia kuma igũrũ gũikũrũka, na nginya ũngĩingĩra hau comment section ya mbica ĩyo nĩ ũkuona aingĩ makiuga mĩkĩrĩre ya nguo ya Mũthoni of late nĩ cenjetie, na angĩ makiuga atĩ kwahota gũkorwo Mũthoni nĩ mũritũ na mwana wake wa kerĩ. Followers a Mũthoni nĩ makoretwo makĩmwandĩkĩra makĩmwenda atherie ndeto ici cia caption ĩrĩa ya Mbete na rũri rwa wendo na mĩkĩrĩre ya nguo of late. No Mũthoni nginyagia haha ndarĩ aragamba curu kana cere, ona ithuĩ tũgũcikinyia hau, no rĩrĩa tũgakorwo tũgĩtaũkwo tũgacoka haha tũgũtarĩrie, na nĩ ndeto iria tũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere na subscribe.